capital punishment will be reintroduced back in schools as long as it is properly used. For the female child, you shall use the hand, extended hand. For the boy child, the very well formed backside. Nĩ mĩario ya minista wa gĩthomo Professor George Magoha akĩendekithia gũcokio gwa gĩboko mathukuru-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ aciari ũndũ ũmwe na ataramu a gĩthomo. Mĩario ĩno yũkĩte ciumia nini tu thutha wa arutwo gũkorwo magĩcina nyũmba ciao cia toro, ciumia 4 thutha wao gũkorwo magĩcokereria mathukuru-inĩ na gũkinyanĩria na rĩu thukuru makĩria ma 10 nĩ icinĩtwo. Arutwo a kĩrathi gĩa form 2 na kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ wa anake wa Karia kaunti-inĩ ya Kirinyaga makĩinũka ihinda-inĩ rĩa ciumia 2 thutha wao gũcina nyũmba cia toro ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhũthĩri wa gĩboko mathukuru-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wagiririo mwaka wa 2001, ĩndĩ thutha ũcio nĩ gũkoretwo na ciĩko cia arimũ kũhũthĩra hinya mũkĩru guoka nĩ ũhũthĩri wa gĩboko na ũrĩa wanatiga ciana igurarĩtio ũru na ingĩ gũkua. Kũringana na mũtaaramu wa gĩthomo Jasper Ondimu, augĩte gũcokio gwa gĩboko mathukuru-inĩ kũrĩ na mawega na maũru mamo, amu kũrĩ ciana ona ingĩhũrwo atĩa itingĩcenjia mĩtugo ĩrĩa irĩ nayo. Ningependa kusema kwamba kwa kiwango fulani viboko vinasaidia, si kila wakati, lakini kwa kiwango fulani viboko vikitumika vizuri huwa vinasaidia, kwa sababu kuna baadhi ya wanafunzi ambao ni wana vichwa vigumu. Itabidi utumie kiboko, kisha tumia kiboko. Ondimu augĩte mbere ya gũtacũkia ikinya rĩrĩ rĩa gũcokio gwa gĩboko kũrĩ na njĩra ingĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo, imwe ciacio arĩ gũkorwo na ataramu a kĩmeciria mathukuru-inĩ ũndũ ũmwe na ahunjia arĩa makwarĩria arutwo. Kuna haja ya serikali kuweza kuwekeza katika idara za ushauri nasaha katika shule. Alafu pili, kuna ile kwa Kiingereza tunasema ni chaplaincy. Kuna shule na utapata kwamba wikendi wanaya mambo ya Christian Union, YCS. Dini ina nguvu kubwa za kubadilisha mwanafunzi ama mwanadamu yeyote. Na kuona mahinda marathiĩ macenjetie, Ondimu nĩ augĩte arutani nĩ magĩrĩirwo gũka na njĩra itiganĩte cia kwarĩria arutwo, kuona kaingĩ na kaingĩ arutwo marĩ na mateta matiraiguo mathukuru-inĩ, ĩndĩ akauga matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩrio gwĩka ũrĩa mũndũ arenda angĩkorwo nĩ gũkĩrũka watho. Kwa mfano, mwanafunzi ataenda kwa mwalimu mkuu amwambie, "Mwalimu, tunaomba tutazame mechi kati ya Man United na Chelsea." Wajua kuna baadhi ya walimu wakuu watasema, "Nyinyi endeni darasani, mnataka muanguke mtihani wa KCSE ama KCPE." Na wananyimwa hiyo fursa. Hao watoto wanaamua kuchoma shule. Jambo rahisi yule mwalimu mkuu angesema ni kwamba, "Haya basi, nawapa fursa muende mtazame mechi, lakini kesho mwamke mapema." Hawa matineja wanafaa kusikizwa. Kuna baadhi ya mambo mwalimu unaweza ukaruhusu, si kwamba uwape uhuru sana. Aciari kuma ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mawoni ngũrani megiĩ kana gĩboko gĩcokio mathukuru-inĩ kana ca. Nĩ ciana ihũrwo tondũ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa ciana kwaga kũhũrwo nĩ tũgĩte na thĩna mũingĩ nĩ tondũ itirĩ na mĩtugo. Ciana no nginya iheo discipline, no ikorwo na limit. Ciana ingĩtuĩka nĩ irĩhũragwo, ona arutani rĩrĩa tuonaga makĩhũra ciana nĩ twaiguaga ciana nĩ irahũrwo rĩmwe kinya igakinya gũkuaga. Kũngĩkinyĩrĩrwo ikinya rĩa naihenya rĩtigũtacũkio rĩa kũrũnga mĩtugo ya arutwo mathukuru-inĩ, riboti cia mahinda kwa mahinda cia gũcinwo kwa mathukuru, mĩgomo, ũndũ ũmwe na arimũ gũtharĩkĩrwo nĩ arutwo nĩcio irĩtũtũngaga o mwaka. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ ũtũrĩka wa ciana ici ũmacũngagĩrĩria gũtabania mĩtugo ĩno kana nĩkĩ? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.